Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma kerĩ ma Paulo kũrĩ Akorintho 1:1 nginya 7. Kuma kũrĩ niĩ Paulo, niĩ ndatwĩkire mũtũmwo wa Kristo Jesu na ũndũ wa kwenda kwa Ngai, na kuma kũrĩ mũrũ wa ithe witũ Timotheo, kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa wĩ Korintho, o hamwe na andũ a Ngai othe arĩa me Akaia guothe. Wega na thayũ wa Ngai ithe witũ ona wa Mwathani Jesu Kristo irogĩa na inyuĩ. Rekei tũcokerie Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ngatho, o we ithe witũ wĩ tha, na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe. We nĩ atũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nĩguo ona ithuĩ tũkahota kũmũmĩrĩria kana kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mangĩkorwo matariĩ. Nĩ tũmomagĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa tũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Kristo nĩ anyaririrwo, ona ithuĩ nĩ tũnyariragwo take. O ta ũrĩa Kristo omĩrĩirio nĩ Ngai, ũguo noguo atũmaga ona ithuĩ tũmĩrĩrio nĩ Ngai. Tũngĩthĩnio tũthĩnagio nĩ ũndũ wanyu, nĩguo mũheo ũmĩrĩru na mũhonokio. Tũngĩũmĩrĩrio, ona inyuĩ nĩ mũmagĩrĩrio, na mũkaheo hinya wa kũhota gũkirĩrĩria mwĩna ũmĩrĩru mĩnyamario ĩrĩa ona ithuĩ tũkoragwo nayo. Koguo twĩna mwĩhoko mũrũmu harĩ inyuĩ, tondũ nĩ tũĩ atĩ mũnyarirĩtwo o ta ũrĩa tũnyarirĩtwo, na ũguo noguo mũmagĩrĩrio o ta ũrĩa tũmagĩrĩrio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 34, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe, nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe, nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani hĩndĩ ciothe, kanua gakwa gakamũkumia hĩndĩ ciothe. Mwathani nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Icokia: nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe. Gocai Mwathani mũmũnenehie hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ndarongoririe Mwathani, nake akĩnyamũkĩria, akĩndeithũra harĩ maũndũ ma kũnjiguithia guoya. Icokia: nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe. Andũ aya mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ akaire, nake Mwathani akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Icokia: nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe. Arĩa etigĩri Mwathani, mũraika wake nĩ amakagĩra iraro ciake, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Camai muone atĩ Mwathani nĩ mwega, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũrahĩire harĩ we. Icokia: nĩ ndĩrĩgathaga Mwathani o hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ inene igũrũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:1 nginya 12. Rĩrĩa Yesu onire kĩrĩndĩ, akĩambata kĩrĩma igũrũ, na arĩkia gũikara thĩ, arutwo ake magĩũka harĩ we. Nake akĩambĩrĩria kũmaruta akĩmeera atĩrĩ: gũkena-rĩ, nĩ arĩa athĩĩni ngoro, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa maracakaya, nĩ ũndũ nĩ makomĩrĩrio. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩ ũndũ nĩ makagaya thĩ. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ nĩ makahũnio. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ ũndũ nĩ makaiguĩrwo tha. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa atheru ngoro, nĩ ũndũ nĩ makona Ngai. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa macaragia thayũ, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Gũkena-rĩ,
nĩ arĩa manyariragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma, makamũnyarira na makamũigĩrĩra igenyo cia mĩthemba yothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Kenagai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ inene mũno igũrũ kwa Ngai. Ũguo noguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩoĩ maruo marĩa tũgeragĩra, na nĩanyitanagĩra na ithuĩ rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, nĩguo atũhatũre na atũkũre. Na tũhotithĩtio nĩ wega wa Ngai, maruo na mathĩnio ma mũtũrĩre ũyũ nĩ magarũragwo magatuĩka njĩra ya gũtwerekeria ũhonokio-inĩ wa Ngai. Tũkĩagĩrĩirwo nĩ kũroria maitho maitũ kwĩ Ngai, o we wiki ũteithio witũ, na tũkanyitanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ twĩna muoroto wa kwagĩrithia mũtũrĩre. Nĩma Ngai nĩaheaga ciana ciake indo njega, ona tũngĩaga gũcinyita twĩ gũkũ thĩ, wega wa gwitũ ũkĩrĩte betha na thahabu. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.